Mũtũrĩre wa Benson Ndung'u kuma itũra rĩa Gaitega Kĩharo kaunti-inĩ ya Murang'a waiyũrĩte ũcanjamũku kuona nĩ mũndũ warĩ mayũ na mĩtũkĩ ya wĩra. Ngĩruta ũkũmene Ngai after ndarĩkia area ĩyo site ngĩcoka Olkaria na kuo ngĩkora the same wĩra ũcio noguo ũcio tũraruta ĩtondũ ngoretwo wĩra wakwa nĩ ũcio wa engineering. O tiga rĩrĩa mwĩrĩ wambĩrĩirie gũcenjia, kĩambĩrĩria kaigua ndirahota kwambata kĩrĩma-inĩ na ndirahota kũruta na njĩra njega, na mũtũrĩre wa ruo ũkĩambĩrĩria, na ndiamenya nĩ kĩratũma magũrũ maingĩ atĩ ona ngĩũka thibitarĩ no kũta gĩkĩ ngũgũrũ gĩtingĩaigĩraga tondũ magũrũ rĩ maimbire matingĩthiĩ na ndingĩhota gũthiĩ rĩu nyitagwo na guoko. O nginya agĩcũngĩrĩrio gũtiga wĩra na nginya akĩremwo nĩ mawĩra mangĩ ma mũciĩ. Ndwaigua mũgũnda ndithiaga ona gũkũ mũciĩ ndirathiĩ, ona kũngĩũka andũ aingĩ ndingĩhota kwaria nao mũno ũguo. Kanitha-inĩ ndingĩahotire gũkinyĩra nĩ handũ nĩ karĩma-inĩ. Na kuma ambĩrĩria ũrigiti, Ndung'u nĩ ũmwe wa arĩa mararaha wĩira wa atĩ mĩrimũ ta ĩno ya ngoro nĩ ĩhonagwo. Rĩu njagĩrĩte biũ reke ngwĩre rĩu niĩ nacio ndawa ndagĩtarĩ andĩkĩra ndawa no gũthiĩ nacio ũrĩa ciambĩrĩirie. Na rĩu nĩ mũndũ ũhotete gũcokerera mawĩra make ma mũciĩ atekũnogerera ta hau kabere. Ona ng'ombe ndĩragĩteng'era ng'ombe thara. Rĩu gũtirĩ wĩra atakũruta rĩu mũciĩ. Ndagĩtarĩ Helen Guchu wa thibitarĩ ya Mwai Kibaki Referral nĩ aratarĩria wongerereku wa mĩrimũ ya ngoro. The most common diseases I see are actually high blood pressure, diabetes, heart failure, heart attacks, and patients who get clots in the lungs, what we call pulmonary embolism. Oho akiuga kaingĩ nĩ rĩrĩa arwaru a ngoro mamenyekanaga makĩrigitwo mĩrimũ ĩngĩ. So there are cancer patients who have heart disease or they get heart disease because of the cancer treatment. We have patients who come into maternity. The patient wasn't aware that they had heart disease. We pick it up during the pregnancy or during delivery. Ndagĩtarĩ Guchu akiuga mĩrimũ ya ngoro no ĩnyite mũndũ wa ũkũrũ o wothe kũrutia twana nginyagia arĩa akũrũ. Kũrĩa ciana kaingĩ cinyitagwo nĩ mũrimũ wa rheumatic heart disease. So what I urge my patients and their relatives is this: if your child is getting sore throats, please get that child evaluated properly by a doctor, because if you treat that sore throat, you will find that the patient does not end up progressing into rheumatic heart disease. Na kũrĩ atumia arĩa marĩ mĩaka-inĩ ya ũciari kaingĩ manyitagwo nĩ mũrimũ wa gũteng'era thakame. And normally it's brought on by their types of family planning or even the lifestyle. Of course, there's also the high blood pressure that comes with pregnancy, what we call gestational hypertension, complicated with preeclampsia and eclampsia. Na kuo kũrĩ andũ a ũkũrũ wa mĩaka 40 gũthiĩ na igũrũ na makĩria arũme magũmagĩrwo nĩ mũrimũ wa cukari na kũhaica thakame. Blood pressure is easy. Just walk into a facility, get your blood pressure checked. If it is normal, get it checked again within a year. No na kũrĩ ũguo mũingĩ nĩ ũrorio wĩkĩrĩre mũrĩre mwega na gũikara ũkĩnogoragwo mwĩrĩ. Exercise regularly. Maintain a healthy weight. Avoid processed foods. Avoid excessive sugar. Please avoid fizzy drinks. Avoid alcohol. Initially are painless, but you'll find that this patient you have a sudden death. A patient was well walking and then suddenly they die. Tarĩki 29 mweri wa kenda nĩguo mũthĩ wa kĩmabũrũri wa kwarĩrĩria mĩrimũ ya ngoro rĩtana rĩgĩikio mũndũ ahanyũkage thibitarĩ atekũmaĩrĩria gũthũrimwo ũgima wake wa ngoro kuona mĩrimũ ĩno ĩngĩmenyekana tene nĩ ĩrigitĩkaga na ũhũthũ. Ngĩribotera Inooro TV Getu wa Ngari Maria wa Mũigana.